Nja wa gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, thoko-inĩ ya mathandũkũ na ĩrĩa ya Open Air, maũndũ ti ngũrani. Ihũba cia gĩko na kĩhera kĩũru nĩcio ithiĩte na mbere kũhatĩka onjoria a taũni ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu, thutha wa thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ gũkorwo ĩtekũngania gĩko. Tũtũraga tũthiaga gwa kanjũ kũu gũteta tũtingĩona mũndũ. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũroraga gĩko agĩũka haha na akĩona agĩtwĩra ndarĩ na wĩki. Kũrĩ na mũnungo mũru mũno ũrauma handũ haha na tũkoria kaĩ kaĩ kanjũ ĩreka atĩa. Andũ a kanjũ ira marokire, niĩ ndindaga wĩra wa kũhata haha, ngamacokanĩrĩria mahuti, na rĩu rĩrĩa marokire maracokanĩrĩirie maramarora marathiĩ. Kũringana na onjoria taũni-inĩ ĩno, amwe ao matindĩkĩtwo nginya makahinga biacara ciao magĩtigĩra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Mathaithana mao ma kwehereria irondo icio iria imwe irĩ mĩromo-inĩ ya biacara ciao makĩhingĩrwo matũ. Ona tũigĩirwo gĩtangi tũkona atĩ no thĩna nĩ tondũ ona mahuti mekĩrwo matigĩragwo in time. Rĩu ũndũ ũcio ndingĩenda kuga atĩ korwo twahota kwĩra mũndũ ũgwĩtwo governor ũndũ ũcio nĩ akũbatara gũtũrorera na njĩra njega. Mahuti mekĩrwo at least nĩ magĩrwo in time. Ta rĩu gũtirĩ mũthii ũngĩingĩra ngari ĩno nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa mborera ĩno. Ĩno nĩ nduka nĩ arĩhagwo o mweri o mweri. Nduka ĩrĩa nĩ hinge ona ũngĩmĩmũrĩka nĩ hinge ndĩrĩ wĩra ĩngĩrutĩrwo. Gĩkĩ nĩ gĩthĩnjĩro kĩrathĩnjwo irio cia kũrĩo nĩ andũ nakĩo no kĩraruta wĩra ũkona nĩ ũgwati harĩ mũingĩ. Marathingata thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga kũhĩka kũmonganĩria gĩko kĩu. Ĩno parking itũ tũtirona nginya ngari ĩroka gũtũgũrĩra mathandũkũ tondũ parking ĩno nĩ Morris ũthondekete na agekĩra nginya karabati ĩno na rĩu gũtirĩ ngari nginya ĩraingĩra. Haci itũ yoka nĩ ĩrarigwo ĩgũthiĩra kũ. Macuba marathiĩ marakorwo haha, nĩ mũrona maĩ maratherera haha, gĩkĩ nĩ gĩko kĩngĩtũrwaria. Ndũmĩrĩri-inĩ yayo na kũrĩ o ũguo, kaũntĩ ya Nyĩrĩ yugĩte gĩko kĩu kĩagĩte kũnganio kũrũmĩrĩra ngucanio ya kĩara gĩa Karĩndũndũ kũrĩa gĩko gĩothe gĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ gĩtwaragwo. Yugĩte ngucanio ĩyo nĩ ĩretherwo kĩhonia na gĩko kĩu nĩ gĩkũnganio ica-inĩ ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.